Na twambe twĩrorere twĩre mwĩroreri witũ, disability is not inability. Disability no gũkorwo wĩ abled in a different way, tondũ wĩ abled na njĩra ĩngĩ. Ah, ah, koguo gũkorwo ndũrĩ na magũrũ, kana ũngĩ gũkorwo ndarĩ na moko, kana ũngĩ gũkorwo ndarĩ na maitho. Disability ti inability ya gũkorwo atĩ no ũtuĩke kĩndũ kana no wage, no ũtuĩke kĩndũ productive. Ona ũngĩkorwo wĩna disability, no ũtuĩke kĩndũ productive in the society, in your family. Koguo mũndũ ndakagĩe na kĩgwatio ona kĩmwe. Nĩ angorire akĩnjũria nĩkĩ ndĩrakoma mũthenya na ndirathiĩ gũthaka kana kĩ. Nĩendire kũmenya na agĩthiĩ kũngarũra, ũguo nĩguo aiguire ndakaya. No rĩa aiguire ndakaya rĩ, akĩnjũria nĩkĩ. Nĩ twagĩkomire ũrĩa magĩthambagia andũ na manyamũ metagwo cumbĩ na maĩ. Na mahuti. Na mahuti meho, nĩ mũramenya hĩndĩ ya tene. Arĩa Nĩ twaya kahuti kangĩ getagwo rĩrĩ Wanjirũ wa rũriĩ, twĩna Ngai, twĩna homa na tũkerwo kahonagia mĩrimũ yo yothe. Gĩkaga kwanyu nĩ kwarĩ na Wanjirũ wa rũriĩ? Wanjirũ wa rũriĩ nĩ kwarĩ na hĩndĩ ĩyo he ihuti rĩetagwo kĩhũithia, rĩkaikio riko rĩkahiũ rĩkahĩa, ũkathugwo narĩo harĩa haratura. Nĩ tamaka nĩ rĩahonagia andũ. Nĩ rĩahonagio nĩ ũndũ nginya wa wĩtĩkio na ũrĩa marĩ na wĩtĩkio mũnene.